Ngwatanĩro ya mabundi ya mĩako bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia mabundi kũringana na ũtaaramu wao na gũcoka kũmateithia kũmethera mĩeke ya mawĩra na gũtetera ihoto ciao rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ, ũndũ ũmwe na kwarĩrĩria mĩcara ĩrĩa mabatiĩ kũrĩhwo kũringana na ũhĩgĩrĩru wao. Andũ aya nĩ magĩa na mawĩra, no to mawĩra tu, atĩ ona kũu athiĩ wĩra nĩ araheka gĩtĩo, nake nĩ aruta wĩra na njĩra ĩgwete, atĩ ndegũthiĩ gũthũkia wĩra ũrĩa aheo. Tũhote gũkũrana, nĩ tũgwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo gũthũrima nĩguo tuone atĩ nĩ bundi ti wa maigĩrĩra, na thutha wa ũguo rĩ, ũrĩa wothe ũtuĩkĩte mũmemba witũ, na ona arĩa tũra-register hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mĩcemanio twĩnaguo gũkũ, nĩ tũracoka tũkona ũrĩa watũra ndarĩ na wĩra, kũrĩa kũngĩoneka wĩra itũra rĩu arĩ, nĩyo tũngĩamba kuoya mbere tũtanacoka kũrehe mabundi ma area ĩngĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩao kĩa mwaka kĩa mabundi aya kaunti-inĩ ya Kiambu, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno ya mabundi bũrũri-inĩ augĩte nĩ maranyitanĩra na cukuru cia gũthomithia kothi cia moko nĩguo arutwo arĩa marathomera kothi ciĩgemaine na mĩako makagunĩka marĩkia gũthoma. Nĩguo twamanyita rĩ, hĩndĩ ĩrĩa marathoma rĩ, ũrĩa wenda attachment nĩ tũrĩhotaga kũria kũrĩa tũngĩmũneana kwa attachment. Gũkinyĩria rĩu mabundi makĩria ma 30,000 nĩo meyandĩkithĩtie rungu rwa ngwatanĩro ĩno, na kũringana na arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ĩno ya mabundi arĩa mohĩgĩrĩire kũruta wĩra wa kuoha kirini cia gwaka manyũmba ma ngoroba na arĩa a kũhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu wa gũcinĩrĩra makĩoneka kũnyiha kũringana na mawĩra marĩa mararutwo bũrũri-inĩ. Mabundi ta scaffolders arĩa mathiaga kuoha scaffoldings hĩndĩ ĩrĩa nyũmba irambatwo igũrũ, ũgakora ti aingĩ. Arĩa meyandĩkithĩtie magĩtarĩria ũrĩa magunĩkĩte na ũrĩa mahotete kũihũria mathenya ma mawĩra marĩa marĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Matakoretwo me licensed, tukahota kũmateithia gũtuĩka licensed nĩgetha nao makahota gwĩka maũndũ marĩa merirĩirie gwĩka, okorwo nĩ kĩndũ ta gwaka, tukahota kũmateithia na loans marahota gũkorwo magĩkũra na gwĩka maũndũ marĩa mangĩmakũria. Mabundi arĩa mamenyete wĩra wao na matirĩ maratathi ma kuonania kothi ciao maranyitithanio na honge iria ikuruhaine na mawĩra mao na gwĩkithio kĩgeranio na kũheo ngerenwa na maratathi ma kũmahotithia kũruta wĩra matarĩ na guoya. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mangĩnyitithania na ĩno LEBWAC nĩ makũhota gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa nĩ makũhota gũkorwo magĩtonyio thĩinĩ wa NITA, meke trade test na makorwo makĩgĩa na maratathi accredited papers ya gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa construction industry. Credit them like NCA and EPRA and all these bodies that accredit them. When they obtain the skills that we are giving to them, they become more accreditable to those institutions. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.